5 for care kwena namba ya 0748 705 405 umahurire tha ici tondu muthenya wa rucio ni magathi kuonia andu mugunda uyu na magakwira ni ngiringa ria 35 na ni phase 3 na magakwira urehe 20 magagwitikiria gwaka kana wike wothe ukwenda guku gwa Top Care na mehara Greek Towers wa mahurire na mbeo ya thimu maundu megukorwo mari mega guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri gagikuririkania ciringi 30 ndukariganirwo undumire ciringi 100 ni nani Martin wa jana tikukumbure 30 kwe paybill number ya 404444 watu mashiringi 100 kwe namba ya 404444 gwikiria ciringi 30 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tukiambararia ritwa ria Jehova tukimunengera irio ciake maundu mau mothe we uri umwe wa gucerekea ndagwikiria 30 twira mwathani wega nigetha tugoce ritwa riake mwathani amukira ngumo na gitio nitui ni andu ingi mekundete kuona muthenya ona na matina wona ithuĩ tiki no tha ciaku ndukiamukire ugoci wothe mwathani na twenda gukunengera ni njui kwi mwirori uratwirorera haria ekugoca hamwe na ithuĩ na kwi mwirori uratwirorera haria ngoro yake ni nyinamu thuru kigoco kia muthenya wa umuthi uroreka wega waku wonekane thuru kigoco kia muthenya wa umuthi uroreka utugi waku wonekane thuru kigoco kia muthenya wa umuthi urohonia bururi witu thuru kigoco kia muthenya wa umuthi kondo mwega thiini wa bururi witu weka uguo ngumo no gocini ciaku ndungatere iuka gutwe kigo kia Ngai twamihoera wega waku imutongorie na mumenyere no mugitire thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahoya na twetikia amen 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 na kuririkania umuthi mugeni witu wa tabarira ino ni ndungata ya no haha igatukenia nekaria ciugo cararuku yaragia kwaria negatigirira he kiugo ni giatonya thiini Bishop Paul Kuria egukorwo hamwe na ithuĩ man kush umuthi riramenyithio niwe tugukorwo twi nake haha live kwambĩrĩria ithaa rĩngĩ egukorwo hamwe na ithuĩ nigetha tuhe ũhoro ũguo we wendete man kush kuhĩrĩria na wĩrĩa arataku erĩ kana atatumere umuthi ni man kush wĩkũre gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩ harĩa tumĩte nĩ mahoya na harĩa tũrathi nĩ mahoya tondũ tũrĩ a Ngai ithuĩ tuturagio ni mahoya ona we wa Ngai we uturagio ni mahoya twende sasa aria ithuĩ tumĩte ni mahoya ona ithuĩ tũrĩ ni mahoya ona aria tũrathiĩ ni mahoya tũrĩ a Ngai tutuirio ni mahoya Elisha nerirenge acidũthĩie arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ ithuĩ tũtongoragio nĩ itũ na ithuĩ ũrĩa Ngai tutuirio
moingia idare kinanga ine gatuma maundu Othemagira na utire kendo mundu kana nduka mugiria Okekurathime Yudhidikite muno kinya gatuo maritwa Ndoikora yanyu Okira kaya kuigeire ndona makumena Weno ekure idare kinanga ine gatuma maundu Othemagira na utire kendo mundu kana nduka mugiria Okekurathime wanageria maundu na utire ono nomwe Othemagira ambia kwimena ningio na kwiagira bata no ambe mwiyoko idare kinanga ine gatuma maundu Othemagira na utire kendo mundu kana nduka mugiria Okekurathime nawe nikaba kwioka Ngai ona kumwetagirira ona thina waingea aria mamwiokaga na makamwetagirira Namaconoraga idare kinanga ine gatuma maundu Othemagira na utire kendo mundu kana nduka mugiria Okekurathime nikaba kwioka Ngai ona kumwetagirira ona thina waingea aria mamwiokaga na makamwetagirira Namaconoraga idare kinanga ine gatuma maundu Othemagira na utire kendo mundu kana nduka mugiria Okekurathime ihinda ria kina Jehova niagatuma maundu mothe magerere na gutiri undu kana mundu akagiria maundu mahinge tondu etagwo Jehova munene wa ita uyu tumenyereire muoyo uyu turakumia utuku wa umuthi turamwira ni wega mwathani tondu ni kihoti wa mothe guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri aya kumega kamoto abararia ritwa ria Jehova kumwira ni agiriire itono gwithina kana gikeno ritwa riake no rikigocagwo haleluya yetiga